Kuringana na ndumiriri iria cabithitio ngatheti-ini cia o muthenya guku bururi-ini, ambunge aria marathurirwo githurano-ini gia tariki 9 mabatie kugia na giikaro kia mbere bunge-ini muthenya wa rucio na oke muoroto munene hari kumenyithania ambunge eru na mitaratara o undu umwe na mawatho ma bunge. Giikaro-ini giki ambunge aria maratungata ikireka ria mbere ona aria maratungata matina mangi mabatie kunyita itemi mihango-ini ino igitanywo kwambiriria thaa 3 nginyagia thaa 5:30 cia mĩaraho na thutha ucio itirihwo thaa 11 o ari kuringana na karani wa ihinda wa bunge Sarah Kioko. Utongoria wothe wa National Assembly nithu tugukorwo twi naguo, nithu tugucagura speaker wa bunge ya kibururi, nithu tugucagura majority leader, deputy speaker no ithu tugucagura machairman ma committee no ithu tugukorwo nao, na koguo ni kuga mitaratara na mibango yothe ya githirikari na agenda iria deputy mundu gwitwo William Samoei Ruto enayo iria arenda kuhingia thiini wa miaka 5 igukorwo rira igukorwo kihituka. Ambunge matanyiheire 200 bunge-ini ya 12 matigucoka bunge-ini ya 13 amwe yao kumana na kuhotwo na wangi magithurwo iturwa-ini ingi. Mutaratara uyu wa kumenyithania ambunge na mawatho ma bunge ya 13 ukiterere nditimunano ya namba ona gwetha giturwa gia speaker inyitite thinga. Bunge-ini ya 13 nditinene gukorwo ari kuyukia namba bunge-ini gatagati ka ngwataniro ya Kenya Kwanza na Azimio One Kenya mutaratara-ini wa mbere ari kwigwatira giturwa gia speaker bunge-ini ya kibururi na Senate. Mundu agirwo gukorwo agithia hari araigwa aiganeire, gutire mundu agigukorwo akinyitwo moko hari aguthikana hari ateguthie. Muthenya wa muthi ona ngithie warie na ng'ania muge ni mukunyitanira gisiasa wathie wakoma wone matua macio ti mega no wagire gukorwo muthenya uyu ungi wathie uhote ninge gucenjia tondu uyu ni political freedom na ni guaranteed thiini wa gatiba. Na koguo ri uhoro wa ciama kunyitana ri watho uria uretikiria ciama unyitane ri ni hindi urahitukirio ria mbere na ni ukubatara guthurimwo na kurorwo nigetha turore uhoro wa unyitani wa ciama mbere ya githurano na unyitani wa ciama thutha wa githurano. Ngwataniro ya Kenya Kwanza iyukitie senators wa Bungoma Moses Wetangula nayo ngwataniro ya Azimio ndiri iraheana. Mimi naenda kuwa speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Nikishachukua nafasi yangu and I want to assure wa Kenya Kwanza team we have our numbers. Bunge-ini ya Senate ngwataniro ya Azimio yaiyukitie uria wari speaker wa bunge ya 11 ya kibururi Kenneth Marende wari kuringana na ciraniro cia Azimio riri nayo Kenya Kwanza ikendekithia uria wari gavana wa Kilifi Amason Kingi. Ede kuringana na maumirira ma githurano githiru Azimio One Kenya mari na senators 21 na Kenya Kwanza mari na 26 mwena-ini wao na baire ikuongerereka iturwa 20 cia wamurani cia gayo. Maitho mothe riu mari kuri President Kenyatta yetie cikaro cia bunge ciari thikũ 30 thutha wa githurano ihinda riria rikainikirira tariki 8 mweri turorete. Thutha ucio ambunge ya magoma ne gucagura speaker. No riu president angiaga gwika uguo mundu no athioro igoti-ini na nigetha athie ori igoti ri declare ati calendar ya bunge ni agirwo gukorwo ikirumirirwo na bunge kana igoti rikorwo rigiatha clerk wa National Assembly na Senate makorwo magietia cikaro na nigetha program kana calendar iria thondeketwo ni watho ndigakorwo igithuka. Direciria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akwenda guthie retire giko giake kia muico ri kiri gia kuna katiba na watho wa bururi witu. Giribotera Kameme TV retora kwa ni Mwaura wa Ndung'u.